Mieri minini thutha wa indo cia makiri ma mbeca kwanangwo nĩ mwaki thoko-inĩ ya Gikomba na kũraga ngoro cia onjoria thoko-inĩ ĩno, rĩu kũrĩ na kamweneni ka mwĩhoko thutha wa thirikari nene kwanjĩrĩria waki wa thoko njerũ. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno kuma rĩrĩa thoko ĩno yahĩire, na rĩu nĩ tũronire gũkĩanjio mwako. Twĩno tũhoe Ngai mwako ũcio ũrĩke na ihenya, tondũ andũ nĩ matecekete, maikarĩte nja mbura-inĩ, matirendia, mena thĩna mũingĩ mũno. Thoko ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 3 ĩgĩtanywo kũrĩka mweri wa 10 mwaka ũyũ, arĩa mahutĩtio nĩ mũtino ũyũ makĩhoya kũgunĩka mbere. Nĩ twathiĩte mũcemanio wa Strathmore na kũu nĩkuo twacemanirie na president akĩ-oversee maũndũ macio, na president nĩ arakarire mũno tondũ nĩ athanĩte thoko ĩyo ĩkwo repair na yakwo no ĩgĩcoka ĩkĩaga gwakwo. Twakire gũkũ 1974 tumĩte thoko ĩrĩa ya mbaũ ĩrĩa yahĩaga kũhĩa, twakiugaga atĩ ĩno ya mabati ndĩngĩhĩa, na nĩ yakĩhĩire na nĩ ya mahiga. No twende matũteng'ererie, ona ta ithuĩ tũtanagĩkũra mũno. Gikomba ĩkuaga onjoria ta 10,000 arĩa maikarĩire mũgũnda wa ĩka 20, na ona gũtuĩka mĩhang'o ya waki ũyũ nĩ yambĩrĩirie, nĩ ĩcũngĩrĩirie mũhatĩkano mũnene thoko-inĩ cia Block B na C. Thirikari no tondũ wa mwaki imenye kĩrĩa kĩrehaga thĩna wa mwaki. Thoko ĩyo ĩrakwo nĩ gũtũteithia na njĩra nene mũno, tondũ tũhinyanĩte, tũgakoraga rĩngĩ ta haha hagĩrĩire gũkorwo harĩ mũndũ ũmwe no mũgakorwo mwĩ squeeze mũrĩ aingĩ. Kĩriga gĩa kũrĩa mĩaki ĩno yumaga no kĩrigicĩte meciria mao, kũrĩa maroria thirikari gũka na kĩhonia kĩiganu gĩkũhithũria njama cia arĩa mamanyariraga. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno monekanire tondũ nyũmba ĩyo nĩ yahĩire na gũtuĩka atĩ kũrĩ andũ mekũrĩhwo indo ciao, icio ciahĩte na andũ acio matirĩ marĩhwo. Ihinda rĩrĩ kwĩna thĩna mũnene tondũ andũ wa mbere tarĩu kũrakwo kũndũ kũingĩ nĩ kũhingĩtwo nĩ arĩa maraka, na nĩ tũretĩkĩra no gũkaga kĩhoto gĩa gwethera andũ nginya njĩra cia kũgera. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio kwĩhĩka kũrĩkia waki ũyũ. Onjoria thoko-inĩ ya Gikomba no maretindĩka na thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino mũhiũ wa mwaki mwaka mũhĩtũku, ĩndĩ rĩu mwĩhoko wao nĩ mũriũki kuona atĩ rĩu mũthingi wa thoko njerũ nĩ wambĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.